Yeah, and that's a good smile. Keep doing that. Ari we no ne weta ko. Ino ne weta ko lens. Ii ino ne lens ya ko rambi. Na ino ne. Ino ne camera. Camera. Kaka ne gatui. Ino weta ko tri. Kaka ne gatui ya. Monake drone weha hanake. Monake oyo nake aruta oyo. Oyo gamita. Oyo ne tawa. Oh, pero ake no ako nyita tawa. Ako nyita tawa. Ari ako nyita ke tawa. Ii ni anake ono mo kama me nyira. Ii. Ya to ni yero cio to dietekagia ri detekirie muthenyo ria ndanengirio credential ginengirwo banji ndimwitekirie kuingira kundu guothe ha yaingira riu hende yo niguo ndakimenyire ria ndiraruta riu experience yo yahanaga atia at first the day with the kiguya to die cire no koro ngeho wira to cio to riu andu cio muka na andu agungu wao makahura mbica riu ri no ni marore to wira turutaga makona wira wa tundu ni wa meet standard iria marenda riu ti to heo wira ri at first na bita ko maga to riu ndo meda kidira na White House riu ri adakio ni wira ni wa confirm ri dari exited muno no riu ni ki gutinda na andu acio na security yake ni kare kiundu kiai na guya no ni ndarutire wira wakwa ni makenire muno tarutire ira mwega muno bicha cio thona yithie mtandao to ahura to kimanengeraga magekira twitter ine nake gutuikaga we niwe wari muhuri wa bicha kuma Kenya uri wari mwitikirie kuingira hare kugura bicha ini ndane to badge yo to ndo wari age andu acie ne nake makihetwa ga signal na makirwa kuria maku ya bicha bicha ciao to ru media ne akire ku no matiki gyuka hare mbere ru maigi to hand ne tu tu to mayaga feed to go feed ndahura bicha kamanengera miaka ikumi na mugwanja ikumi na ĩnana ũkoretwo thĩinĩ wa biacara nĩ atĩa ũguo ũngĩra mũndũ mwĩthĩ maũndũ marĩkũ ũthomete maũndũ matatũ ũguo first of all biacara nĩkoragwo na patience yayo gweterera no mũhaka ũkorwo wĩ open to run no mũhaka wĩtĩkĩre kũmenya to mathomo maria turathoma thukuru thaa ici ri wauma thukuru ri ona university ci wauma ri urakora maundu masenjirie to rengi ona karingira mici cia thondeketwo miaka mi thiu tekinoloji ndiratwitikiria tuikare na maundu ma tene riu ugioka ri ona ina digiri yaku na kiri woka wana handu ka opportunity iyo ni wagirwetha opportunity wati wira wethe opportunity kanya wona kanya kau ri riu hau niho ukwamba gwitikira guthoma no koro e mundo very humble tondu ndiracoka ngona andu tondu ningiandika ni ndi mwandikani muno ni ndiracoka kana mundu oroka agakwira ihi ni kiki riu no ona ndiramenya ona wira uhana atia riu first of all wona ka opportunity ka uri utwitikire kumenya uria wira urutagwo then wamenya uria urutagwo ri uthondeke wira ungi kuu thiini undu ati kungikinya ni gugubutanwo awe ndungibutwo tondu at least niwe wikagwo na niwe wikagwo na niwe wikagwo na ni andu ariku a ega a kwandika ni anake kana ni airitu ni andu ariku ungihokera wira we othe ni aitu na njugaga o kira mundu ni abataraga opportunity ona uria utoi nginya ki tota wira wakwa wa mbica nĩwamenya nĩ wĩra wa moko ona ta rĩu ndĩna mũndũ ũtaiguwa arenda gũka gũthoma kũhũra mbica rĩu kira ndũngiuga atĩ nĩ wairĩtu kana kĩ niĩ othe ndĩmoyaga ũrĩa mahana na kũringana mũndũ ũrĩa arenda gwĩka rĩ ngamateithia no rĩu ndũngiuga atĩ no mweka nĩ anake kana airĩtu aca harĩ na andũ anyitĩte mĩ thĩinĩ wa industries kana thĩinĩ wa biacara nĩ akoragwo nawe mũigi wa biacara ni akoragwo na ndiku ni akoragwo na thirikari ni akoragwo na honge ingi ni ikoragwo ikinyitirira mundu nigetha hote gukorwo agikora ki biashara kana agithi na mbere mugambo waku ta muhuri wa biashara mugerere mathina maingi muno no yatugaga na githoku self made mugambo waku kuri anyiti acio all the item ungimera atia kwe biashara isiokite nyingi muno na imwe inaitiri na thukuru ya guthomera ore ukiruta wira ucio tau tuga ino creative industry mundu aroka na kaundu ka innovation igake akambia gwika kaundu no riu ndire na handu angi support to ngoni to wathironi taruru kunengerwo
thought in ideas it can solve problem fran ugira gitero tadikari yagirwo kwambe kumenya ikiriti department irahota irahota gutendia na kya mao kana maudu maudu mero ru after that with time ni magoshoka makromi na biashara iwo hata go sustain message mathoreke maira mangi to thiku cio atira maira thiria da muno thiria ndo anini thiria da gothe waira turia kwiruta waira witu no tugira mundu agutu support ri ithi tuguthondeka maira maingi muno na tushoke tu hanini masharia ni gushe ni thiangite mafururi ni maingi muno ma Africa ona na nja wa fururi wa Kenya hihi utiganu wa mafururi macio na ithu ni ki one thing ai Kenya tu ibere muno kodoma idio tikara tui group of village to kivakire kiri ni atorehire internet ri ahigurire mirango mingi muno to ni ndathomagira internet na idio to athia internet to karia chingi thano ndage kemwe ri atori we na ingi internet ga thimuine ri tikandire nyi taru ya hende zorale Swaziland internet ri ramyo na ndachoka mukawaine udena guko ja ligio na kucha gine gutire acha nginya tuthimo twa bando guko ndo tamuka uge no mwaka uge na irofi ona we gicagi no mwaka uri urenda gwikari ugwetha online urore andu arya ngi uri amekaga na to gu Kenya nginya muri mo uri uri amekaga nayo wabiega undu gawa ogo da kuina ani eni mekaga thoda kwada kwenda kwa kuina iko wenda kuhura mbica cia video no taru ni turake igurire thukuru ni twina fudithia andu uri mundu akuhura mbica to mwako we struggle na na kunominyo ithu tuthondekete ka package ka mieri iri woko kamenya uri mbica ihuragwo kioga kukia mwisho kuri mundu mwithi mundu renda kwabiriria biashara mundu ina kuria kwanyu kina ngofu ona kundu kugiwitagwo deya na kundu kugiwitagwo karau kioga kukimwe tu kia mwisho adwa nini ngenda kumera atiriri mundu abenyihie aikoduri na wira handuri na niwenda kuruta wira handuri to riu ndungiutura hari wabige kwa mamwanyu wenyihie wona ka opportunity handuri wona kanya kauri uthie wenyihie umenye wira uri rutago ona ndo ona mama ndija gukuri tiguga mathire manager hau direct nikwenyihie nyihie kimenye wira uri rutago akimenya process ya wira ucio niguo akoragwo korwa mundu ucio ura manage wira wene ndu ikimoni atiri ugenyihia no koro we na interest ya kumenya kaundu kau tonio dia medio horo abishangiri kia thukuru nyo dia dete photographer to tuno kuri watu uri atoma describe aga no hakinyire handu ngiona haina problem jagiri uso na gya na interest ya kumenya ndu ucio na damenya ri tigedie kumenya pasi ari jua we thaba ne kuruta nguo ngimenya kila kindu ngiuria ciuria na ciuria iria tuga stupid question nicho stoma mudu atike successful ukoria ciuria icio ureciria atiri ni we no ndu we ukoria ciuria icio uria ri nguo kumenya no ndu getwe kimenyi to twina imenyi nyingi muno especially ani ne imenyi muno no ugira gutwika hambure ndu ngimenya maundu maingi nguo nguo thank you muno masharia ucio ni David Masharia muhuri bisha guko muci wa Nairobi kuma mwaka wa 2000 nginya mwaka wa 2018 akoretwo akihura bisha ni thite mafururi maingi ni ahurite bisha nyingi mohiki mathiko ku mikawe no menene ni mwanake urahota gukorwo akinukia besha nyingi na kuhura bisha onawe mundu mwethi no ukorwo ugika kaundu kanini kaundu na tari kaundu kanini no mucio ni gatuka kaundu kanene na gakuhe besha nyingi na ukorwo kiandika andu aingi nokoro we muhiano mwega na kukwanyu ni gatho ni na mbere na guikarani hamwe na ithu ino ni Jeff Kuria TV no nyitanire hamwe na ithu ugikorwo wina rugano o ruothe guitukira email iyo irahetuka hau thi wa TV yaku itagwo Jeff Kuria tukutane baadaye thank you very much.